Asante sana. Oh yes. DJ J254 on the decks. Tondo's finest. Yes, akifanya mambo pale. Yes. Kudhihirisha ya kwamba hizo sijui ni weekend ngapi hatujampata hapa, amekuwa tu pale. Akika kidogo gitagwo practice. Yes. Yes. Akika kidogo selection. I'm telling you. Yes, although imekuwa nikisikia ni kama there have been issues also with his family. It's only that he's a wise man. He has not brought it in social media. No, he has never not brought it in social media. Oh, na Kalegos of Domes. Reka muthoni wa haya icio. Ndio atarigitagwo kando akijira no ise muthoni. Ndokete Friday. Ona yo enge. Ona turaiga ni atigire wira guko. Agithie nja wa bururi. Ajo kora igwa muka maitaneti. Igwa ndeitaga muka. Ego yesi mahotanite ngode guko. Waigua ni ego ya mahotanite. Azokire. Angeuka ninge guko huraga nyimbo mukamuthikiriria ri kwao. Na ke guko. Kirugera. Okay, akone azokete. Na ndo maikanagio tukimakanagia tukimera kiko kiruo na matiguaga maikanagio tukimakanagia guku tukamera oria kiko kiruo na matikigua mona atari ni kumaringira ati tondu ithue twikuo to twikuo ati tutienda maigua uguo tuiguaga one riu ni arakiri na kohoro kau akoretwo gakimugia wiki icio igiri no ngigiciria we ndanagita athuri acio ainge kwaririria kaundu gatari maguru Kaundu gakwaria ni athuri eri gaguo kwaria ni athuri agita athuri 20 uthiri ogita kinywa iratu na ndungu nyoro awira uriku kaguo agire kaundu baithe ona muri eri andu ani mamenyaga atumia itu moraga maita maigana na magathira na gutire mundu ungemenya ati aciari Okamagire na magacoka jei wake kura wiki igiri na koretwo akarega guka wira ni mutumia ni urite na aroka wira muthenya umwe ti Friday no jei na karago ni rika rimwe ni rika rimwe generation yo ina problem Wene ndora igwa mahikanite hiko akia gatagati-ini ka miaka 3 na miaka 8 miaka 10 hau then there is a problem. Yes tondu taru imagine tu kuhitania na mutumia ugatira wira na ndoe ni maita maigana ndanoka haha ngakorwo ati ndire nyumba ndahinganie ndahinga guothe ndahinga gate ndone dau na woka ndoka wathie kumura ngwa ni ngoigwa wari uguthekaga kuu okwenda njike atia angiuma wira ngethira njuga ni urorire njeri andu riu ni urorire ati nikoroka wira uraria wiku wetia kwenda kumenya kuria andi ithe nduraturire ithuĩ wira witu na ciana ciakwa ni uriku kuu riu ngoragia atiriri riu koguo ndiga uthiaga wira ta njei agori ati ta njei uramenyeire ku ndarathie wira na ni ciumia igiri tathiite na ni umenya ndi mwega ndina guita we ni araitite muka okaigwega na araitite muka mukambereria story mukambia story we ndiciguire kuu na muthoni wa digital okaigwa kwira ati ndo ithanga ni mandukoragwo wi muru rimwe tiga ni ngoma kunyitaga agaguthukia ngoma uriku ithe tu we nawe wenda kuria kuria kirai kiri uranjirire atia we mundu acokagiria muthuri wake ndete uguo okaigwa kwira atiriri ona eri mundu njokagiria wega tugisema muciĩ kana ũkĩnjĩre wĩkũ kũu tũgoka rũciũ twĩkwa my sister ũkaũrĩra your sister sister yake ĩni me kũu akwĩra me gũkũ nĩ twakiaria rĩu na nĩtwaiguana nĩ agacoka rũciũ na ndeto icio itikamenywo nĩ kũrĩa itigathiĩ na kũrĩa ndũkareke nginya mathĩ amenye rũciũ kamaikĩria mabĩa arabu mathĩika makaingĩra tegithi magoka ona ndũkareke maingĩre matatũ. No, women are simple and very humble beings. Yes. Yeah.
You just know how to deal with you it. go on, you move on with life. Yeah. Tikureka kila mundu amenye. Yes, na jai mutumia ndaitagwo. Ti andateka muraro wanake. Ndagoita neza. Kana wake ara, ureta wake ara ni ubu. Wake ara ni ubu. Amundu aigagia mundu kera kanuo. Aleso ringi. Wala mutumia tairesi muraro. Nakumbura matega machoni maiko. No kweta wanga Triple H. Na Triple H. Yes. Ora munyito ko kamugarura ni ugo ta Undertaker. Ukamugereria ukamuthi. Katathi kamaru. Ukamugindira ngingo. Yei mutumia ndauragwo. Aza. Ukimura ni ekura. Ona agoikeria meri ukanyihia yaku. Ero gukira riu tukiraga. No ugikamenya ni gukira gukiragwo ri. Yes. Ni gukorwo urangite memero. Mucokaneirie. Ukamenya shouting match ndungihota. Mutumia. Ona ungikorwo thiete thukuru iriku kana ona ungikorwo wina kayu kanene ati. Ona ungikorwo igana u. Yes. Ni urigagwo karigwo ati mutumia ucio wina kilo 50 ni wina kanua kau wothe. Na maundu macio mothe arutite romwerete thukuiguitharia na Jay getha gitige gucoka gutira wira ona mutumia athiete akamenya ati wira no ona macoka no makabatara mbia riu koguo nda kuga mutumia ucio angiura riu kuria gwitagwo kurani ugu Jay ndungikamwona ringi ati ni atiga wira tondu mutumia ni arorire ni murabatarania ga strength keho tondu gakothi keho komu kanini cora wi haha ri wina mbara yes wina mathina nduramenya uhoro waguo na reke tuge na ni Jay ndirera ndakorwo ati ni areciria hiyo na ugicenjia mutumia ucio na thiko icio no eciria mucenjie one tarwe kire long choice eciria kumucenjia ndimwire atiriri ona uria ngekio ona ucio ungi ugucenjia ri ahota ukona kayuka makorwo mathomeire kambi imwe uniform no matekagire mwe kambi rimwe kuria mathomagira aya sawa getombe tutigane na icio. Thank you very much. Ni mitambo-ini ya Kameme Kayo kamwe giri getwo Man Simon ni nani getwo Kata Tuoka kuhumuka. Asante sana na